wa president thutha wa mutaratara wa kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua gutengemanio bunge-ini ya bururi. Kenya icigo-ini itiganite cia bururi ni maheanite mawoni iguru rigie ndereti ino. Amwe ao maugite agikorwo Gachagua ni ekuhagurwo abatie kuinuka hamwe na president kuona mathurirwo na tigiti umwe ni muingi wa bururi. Mwena-ini wake uria wari mubunge wa Naivasha John Mututho ni oritie Gachagua eheri giturwa-ini kiu handu ha gweterera hagurwo ni abunge aria matuite matua mao ma kumuhagura. Boro wa president na mundu gwitwa Gachagua mathurirwo na voti imwe. Riu angekorwo president nake no ingirire gutuike ni egutuma Gachagua impeachwe arutwe thiini wa giti. Ithuĩ ta andu aria monaga uboro wa manara mathuranaga na Wanjiku tungiuga nake baririe. Ukiona mwesako ananyolewa hata wewe mwenyewe njitayarishe unyolewe. Kuri andu mathurire UDA ni undu Rigathi wa Gachagua ariho. Koguo ni kuga atevo matingi mithura koguo no mathure ciama ingi tondu thina uria umauti Kenya ni utwakararirie Uhuru tungiathire kuthondeka tungiingirire thirikari-ini andu amauti Kenya mena kiama kiao. But wakati kuna motion yenye inahusu mwananchi wa kawaida hatuoni hiyo energy wa the same MPs. So we are requesting them to be able to focus on delivering the president and the presidency and our MPs. Na turenda IBC ethondekwo na wona yathondekwo ona ithu twoya signature nigetha moime tondu na ithu twamaheire kura matiratuhe gitio. President witu ona ndakinyirie kura milioni 3 angeigirirwo ciake metha-ini. Rigathi wa Gachagua mwereheire milioni 4 koguo eke mathabu make wega tondu kuingata Rigathi wa Gachagua no akimuingatire atigwo na bunge cio a Central 80 agite kura milioni 4 na mwenda gutega munini wa president Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tondu ntwi ni aragerera ihinda iritu na twakorwo tukimuhoera tukiuria Ngai amonekanire amwe hinya amumiririe na muno makirio na ithwe akorwo wa guikarania hamwe na ithwe. Wakeri twahota gukorwo tukihoera president William Ruto aririkane kawega kamwe karia deputy president anamweka especially dia campaign. Wa gatatu no twakorwo tukihoera nginya mashaitani mara maigirite thirikari-ini ino na twakorwo tukiuria Ngai ahote kumaigata ahote kuhurana nao. What I would tell my friend Gachagua, with a lot of humility and respect, I would ask him just to resign quietly, plan his game again, and not force all these kind of hula balloons we are going to hear, including where he slept yesterday and which hotel he bought or he did not buy. That's unnecessary. Reke tugukire riboti yegie ugima wa mwiri kuria a Kenya aria maramukira motungata ma urigitani rungu rwa mutaratara wa motungata ma urigitani wa NHIF hamwe na aria mararihite besha makiria rungu rwa mutaratara uyu ni moretio matikagie na wagagu o wothe amu besha ciao ni ciguthamirio rungu rwa mutaratara mweru wa SHA. Akiaria hindi ya igongona ria kuruguria mutaratara mweru wa motungata ma urigitani wa SHA kaunti-ini ya Kakamega, Minister wa ugima wa mwiri Deborah Baraza hinyiriria ati gutire mu Kenya ufatie kuimwo motungata ma urigitani ona kuhana uguo ni ahinyiriria a Kenya guthie na mbere na kwiyandikithia. Nasema bima bora afya nyumbani, tuseme hivyo. Thengia ya thirikari kuhurira ndebe wiyandikithia wa mutaratara mweru wa motungata ma urigitani wa SHA, gicunji kinene kia a Kenya matire mareyandikithia. Amwe magitetia mehariria ma thirikari gukinyaniria mutaratara uyu, angi nao magitumura ciuria cikonie wiyandikithia uyu na gitumi gia thirikari gia kuheka mihang'o ino. Na ile mitambo ya NHIF iko na machina yetu watu wa NHIF. Sasa tungefanya nini? Tungebadilishiwa tu hapo na hao wafanyikazi wa NHIF waendelee na kazi. Tunataka serikali kuwe kwa order. Wakileta mradi walete mradi kama imepangwa. Wasilete mradi ya tamaa. Na kabla nikualike huko moja kwa moja. Ona kuhanoro uguo thirikari yugite gutire na ihinda ria gucoka na thutha. Umuthi Minister wa ugima wa mwiri Deborah Baraza agitongoria maafitha ministry-ini ya ugima wa mwiri kuruguria mutaratara uyu kaunti-ini ya Kakamega. Riri nake mwandiki mukaru ministry-ini ino Mary Muthoni atongoririe mihang'o ino kaunti-ini ya Githumo. Level 1 ni community health promoters, level 2 dispensary, level 3 health centers utatibiwa bure. Thibitari ino cia gukundi iria cietagwa level 2 na level 3
Gũtĩ mũndũ agĩrĩrwo gwĩtua mbeca nĩguo athondekwe. Wagĩrĩrwo nĩ kũthi na kĩbande gĩaku tondũ gũtĩ kandi ũkũbewa. Kĩbande gĩaku nĩkĩo kandi yaku. Kwambĩrĩria ũmũthĩ mũtaratara wa hau kabere wa NHIF ndũgũkorwo ũkĩruta wĩra. Kwambĩrĩria ũmũthĩ mũtaratara wa hau kabere wa NHIF ndũgũkorwo ũkĩruta wĩra. O tiga kũrĩ arwaru arĩa marathiĩ na mbere kũrigitwo kwa ihinda rĩrĩ na arĩa marĩhĩte mbeca makĩria rungu rwa mũtaratara ũyũ, thirikari ĩkiuga mbeca ciao itikũrĩra amu nĩ cigũkorwo igĩthamĩrio rungu rwa mũtaratara mwerũ wa SHA. Korwo nũrandĩkithĩtie nũrarĩhĩte mbeca ibĩtũkĩte makĩria, ũkorwo ũkĩmenya atĩ mbeca icu nĩ igũkorwo rolled out thĩinĩ wa Social Health Authority iria iko NHIF. Barasa oho agĩtarĩria atĩ gũtirĩ mũkenya ũbatiĩ kũimwo motungata ma ũrigitani, akĩhinyĩrĩria maabithaa a ũrigitani gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria Akenya kwĩyandĩkithia. Hakuna hospitali itakurudisha nyumbani, utatibiwa. Kazi yako tu ni kuregister *147#. Ministry ya ugima wa mwĩrĩ yatanyĩte gũkorwo yandĩkithĩtie Akenya milioni 38 gũkinyĩria ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũtanakinyanĩra wĩyandĩkithia ũyũ ũkĩoneka gwĩkururia thĩinĩ wa kaunti itiganĩte arĩ hamwe na Nandi, Kakamega na ingĩ. Ukiangalia population ya Kakamega tuko watu karibu milioni 2.5 na wale ambao wamejisajili ni watu wachache sana, only 23,000. Kabini ya wĩyandĩkithia ũyũ ona kũhanũra ũguo nĩ twarithirio na mbere thĩinĩ wa kaunti itiganĩte arĩ hamwe na Mombatha. Wangechukua wale NHIF ambao wako register ni kubadilisha majina tu, transfer jina lako ni fulani fulani, kadi yako hii. SHA inatarajia kusaidia watu wote. Tunalenga kuregister watu 1.4 million katika Mombasa County. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Wawandurwa. Wiroreri nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa ũmemerekia wa mohoro maya ma matũra-inĩ maya na mangĩ maingĩ ũkamwamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ.